TV Kenado Kiadeto Urerorera Mbuyu TV Mbuyu TV Kenado Kiadeto Urerorera Mbuyu TV TV Kenado Kiadeto Urerorera Mohoro Mbuyu TV Gagikwa mukiranaga kunyita ugeni mwiroreri wa Mbuyu TV ari mutaburukene witu wa mohoro maya ma Miaraho ya muthenya wa umuthi gitaburukiria gagitwo Kamau wa Mwangi kimenya wa wake na tore kwiraga tamutugo gitoe kimenyaga kiero ikara hau thi ngetha gukorwo gikukundia ndeto na maundu uri makaratu magikiumira bururi-ini uyu witu toria atangathi aitu kana amathi aitu a mohoro makoretwo magituma thana tukigira muthenya ma muthenya wa muthenya tukinya wa ira munini wa mutongoria wa bururi-ini we Dr. William Ruto yakorwo agisemania na abunge aria mamunyitaga mbaru kuria mucina wake mwena wa Karen kuria marakorwo makiaririria maundu maria megukorwo makimuteithiriria gukorwo akioya giti wakinya mwaka-ini wa 2021 Wambui wa Kahea aina ndeto ino na njira nyandanduku. Munini wa mutongoria wa bururi-ini we Dr. William Ruto ni uma na mucemanio na abunge aria maramunyita mbaru thirikari-ini mucini gwake Karen. Uria wari mutongoria wa aria aingi niwe Aden Duale na noe mubunge wa tauni ya Garissa ni egwikinyitie giikaro-ini kiu na ni arikirie kuga ati Mukenya oro wothe agirirwo gugaikia kura kuringana na wendi wake hatari kuringiririo ni mundu. To those clauses that they feel are beneficial to a few elitist political class or leaders that want to sustain both power and privilege in terms of resources for their own good. So we are saying and we are telling the people of Kenya that you go to the polls in the event we go to a referendum and you make a choice based on your own decisions as a nation. So we're telling our competitors and those who are pushing the BBI agenda that if it is in the interest of the people of Kenya, in your opinion, why do you want to use intimidation? Why do you want to blackmail people? Why do you want to use force? Why do you want to detain people? Why do you want to bribe the MC? Duale agithie na mbere kuria ang'ethaniri ao matige guthingiriria muingi uhetukie riboti ya BBI akiuga ati riagirirwo ni gukorwo riri itua ria mundu kiumbe. Ngiribotera Mbuyu TV njitagwo Wambui wa Kahea.
Gatho cia mwanya wa Mbuyu wa kahea ni mutaburuko ucio wa ikoro gitugwatia tugithi na mbere ni ati oyani wa maabitha a KDF no ragithi na mbere guku bururi-ini kuria maabitha ari makitanyitwo gukorwo makio ni 4,400 na mukorwo makiri thiini wa gatagati wa ukuru wa miaka 18 na 26. During this year's recruitment exercise, approximately 4,400 Kenyans will get the opportunity to join the Kenya Defence Forces. Should anyone give a bribe? Woyani wa maabitha a KDF ni ugururire guku bururi-ini kuria kruti 4,400 matanyitwo gukorwo me mubango-ini uyu wa oyani na ni kuma aria mena miaka 18 nginya 26. With the aim of securing a place during this recruitment exercise, they will have themselves to blame. Our wish is to conduct an open, free, and fair recruitment exercise. Corruption malpractices related to the KDF recruitment exercise over the last 1 year indicate that 106 cases were reported in the previous exercise held between 27th November and 13th December 2019. Of these, woyani uyu ugutafania kaunti-ini ciothe 47 kuria ugutafanio kuma mweri 18 nginya 25. Lieutenant Franklin Mugaru nerutite mukana muhio wa ungumania kuona ati hau kabere ciko cia ungumania ciari 106. 101 cases involved civilians and the remaining 5 involved service personnel. The 101 cases na agatanya ati maundu ni magukorwo me mega na magiriru ita riri. Kiribotera Mbuyu TV, njitagwo Njogu wa Kamau. Kuma hau tugikorwo tugikirunga cia urimi kuria ruhonge rwa urimi kana ministry ya urimi guku bururi-ini kuria tugikiuria ruhonge rwa KTDA korwo rugikirira watho uria urakorirwo kihitukio ni mutongoria wa bururi gukorwo ukigitira arimi a macani. Ministry ya urimi ni hurite muhuri gwata kuga ati watho uria wahitukirio ni mutongoria wa bururi Uhuru wa Kenyatta wigie uramati wa macani no nginya ukinyanirio. Muteteri wa ihoto cia arimi a macani ni Wirungu Nyakera ni ugite ati arugamiriri ya KTDA nio makoretwo mena muhinga wa kuhingia ngirimiti ino. January ni twetagirira gukorwo na ithurano cia factory cigikwo mweri wa gatatu mweri 15. Kuma hindi yo January ni twetagirira gukorwo tuthondekeirwo nyamwirire to stabilization fund na T-board na maundu nginya ma auction niguo njira ino ya kwendia macani na hitho na bei ya hwaini ithire. Amwarimi ya macani ni mabati gukorwo mahetu gicunjĩ kia 50% Patrick Ngojiri uria niwe wakiri wa arimi aya ni ugite ati KTDA ni temanitie cira igoti-ini ria Embu makendekithia icunjĩ imwe cia ngirimiti ino cikorwo cikieherio na metikirio kuiguithania na murimi. Kuria Embu akieheria watho wa munya section negi 15. Arimi ni maugite ati matihete ruhonge ruru rutha rwa guthie igoti-ini amu mararumirira uge wa minister wa urimi Peter Munya. Kuona arimi mundu ugucoka mwena wa KTDA tutire hamwe nake na njoke njugi undu umwe cira ucio wi Embu ti murimi uthitangite cira ucio wa Embu uthitangitwo ni director. Riu mundu hari ari aniterera muno urimi wa macani to uri hindi tuhutete hari hariho na mbeca ni tukuona na ni tucionete ati mathina mothe arimi maragerera
Maumanite na utongoria mũru wa rũhonge rũrũ, arĩmi nĩ moritio atĩ magĩe na ũigĩrĩrĩki harĩ gũcagũra atongoria aya. Handũ-inĩ ha Mbuyu TV no ndĩrathiĩ na mbere na kũhũra kĩrĩyo matũra-inĩ ngũrani. Rĩtwa rĩakwa nĩ Martin Mwangi. Ngatho cia mwanya Martin Mwangi ni gukorwo gituhungurira tukiuria ngucanio cia arĩmi cigĩkorwo cigĩthira gũkũ bũrũri-inĩ nĩ amu mũtongoria wa bũrũri nĩ akĩhĩtũkĩtie ndereti ĩyo na tũgakĩhoka arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ mathĩna mao megũkorwo magĩgĩthirĩkĩra na magĩkinya mũico. Tũgĩthiĩ na mbere tũkorane na Mbuyu wa kahĩa kũrĩa agĩkorwo agĩtwĩra ũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM aragĩkorirwo agĩgĩcemania na atongoria kuma kũrĩa kaunti ya gĩcigo kĩa Nyanza arĩa marakorirwo magĩkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ BBI. Marakiuga o makĩrĩ na kana nĩ makĩharĩirie gũkorwo makĩhĩtũkia BBI nation. So I just want to request that even though we'll be inviting Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM niwe Raila Odinga nĩ egũcemanĩtie na atongoria a kaunti ithatũ kuma Nyanza ya mũhuro kũrĩa mathire na mbere kũhũrĩra riboti ya BBI ndebe makiuga atĩ o mekũmĩhĩtũkia kiumia gĩkĩ. Ourselves as the Luo nation, but we must also consider that diversity so that mimi nikiitwa hapa nilete delegation, those ones will also feel comfortable in our meetings. I've come here with members of my county assembly. Waheshimiwa wangu, kama mpo tafadhalini muwave tu namna hii. Then I've also come, asanteni sana. I also have a delegation of bunge la wananchi, Migori branch. Bunge la wananchi mpo? Okay, the right honorable prime minister, anataka niseme hapa kitu kizuri mimi siwezi pinga. Mũcemanio ũcio uma na arũmĩrĩri makĩria ma 600 arĩa maranyita Raila Odinga mbaru harĩ kwendia riboti ĩyo, matongoretio nĩ magavana kuma Kisumu, Siaya, Homa Bay na kaunti ya Migori. Na wengine wasiseme kule Migori hata kuna miungu mingine ambayo inaonekana. Hiyo ni uongo kabisa. Akiaria hĩndĩ ya mũcemanio ũcio, gavana wa Migori niwe Okotho Bando nĩ augĩte atĩ BBI ĩrĩ na ũguni mũnene na koguo we gũtirĩ hĩndĩ angĩtĩkĩra kũhũrana na kũhetũkio kwayo. Ngĩribotera Mbuyu TV, njĩtagwo Wambui wa kahĩa. Ngatho cia mwanya mũno wa Mbuyu wa kahĩa nĩ gũtũhungurĩra matũra ma kũrĩa mwena wa Nyanza na tũgakĩhoka nĩ gũgĩthiĩ na mbere na kũhungura makĩria ngatho cia mwanya mũno. Kwa tũgĩthiĩ na mbere tũgĩkora kũrĩa ũrũmwe wa kĩmabũrũri na rũhonge-inĩ rwa IGAD na EU matanahire bũrũri wa Kenya na indo cia gũkorwo magĩteithĩrĩria bũrũri ũyũ gũkorwo ũkĩhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Rashid Aman akĩamũkĩra ũteithio ũyũ na kũrĩa gĩcokia ngatho mũno na akiuga njanjo yakorwo ikinyira gũkũ bũrũri-inĩ andũ arĩa megũkorwo me mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo makĩheo njanjo ĩyo nĩ arigitani. Ũmũthĩ ũrũmwe wa kĩmabũrũri wa IGAD hamwe na wa EU nĩ matanahire bũrũri na indo cia gũthiĩ na mbere na gwĩthaitĩra mũrimũ wa COVID-19. Hamwe na indo icio nĩ ikuũ cia mandagĩtarĩ cia mwanya, ngari 2 cia gũkua arwaru na hamwe na ngari ya ithimi. As we continue to battle the COVID-19 outbreak, we look forward to continued support, both technical and financial, from our development partners and our regional as well as continental organizations to help address the gaps in the COVID-19 response efforts in Kenya. From the health perspective, the priority response areas continue to be 1. The emergency operations and disease surveillance. Anene a maũrũmwe maya
nimaugite ati indo ici cia guthaitira king'uki gia COVID-19 cigutwarwo matũra-inĩ ngũrani na arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere kwamũkĩra indo ici nĩ mandagĩtarĩ na arĩa marĩ hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ kĩng'ũki gĩkĩ. Indo ici ciamũkĩrirwo nĩ mũnini wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ niwe Rashid Aman. 2. Laboratory systems and testing capacity. 3. Health systems strengthening and maintaining the continuum of care. And finally, access to distribution and delivery into arms of COVID-19 vaccine. Ngĩribotera Mbuyu TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Martin Mwangi. Na kuma hau tugukorwo tugigithie na mbere nginya kuria gicigo-inĩ kana mwena wa Ikamba-inĩ kuria cukuru wa ciana wa anake wa St Augustine aikorirwo gicinwo ni mwana kuria kana nyumba ya toro ya arutwo makinyiria 50 irakorirwo gicinwo na indo gutuika muhunjo gwa Kamau akiri na ndeto ino makiria. Nĩ cukuru-inĩ wa St Augustine Mwangi mwana wa Kitui kuria hathara iratarwo kuma na mutino wa mwaki uria uracũngĩrĩirie dormitory imwe iria yaga ciana itanyihĩire 50 kuhĩa. Around afternoon, around 2, the dormitory that has a capacity of 50 students got burned. The DCI, the investigators are around. They have come to investigate to see the cause of the fire. Indeed, the entire dormitory was razed down with all properties destroyed. There was nothing that was rescued, and this is something that is happening. Maafitha a DCI nĩ mambĩtie ũthuthuria nĩguo kũmenya kĩhumo kĩa mwaki ũyũ ũrĩa ũrehete hathara thukuru-inĩ ũyũ. Rĩu thukuru ũyũ nĩ ũrotia ũteithio kuma kwĩ thirikari. Almost in the entire country, students are burning dormitories, are destroying properties. The cause of the fire is not yet known because the investigation is still underway. We don't want to preempt and probably accuse the community of any shortcoming because until at a time when the results will be out, that's when we shall have an authentic report of the same. But I want to say this, that this country must realize that the future is bleak for the country. The society is burning. When the youth become unruly, when they do not have the societal norms, it means that there is something wrong with our society. I would like to say that the parents, the teachers, and the government must sit down and critically think of the future of this nation. A nation without a youth that is well endowed, that is well cultured, is a nation that is going to the drains. Ngĩribotera Mbuyu TV, njĩtagwo Njogu wa Kamau. Ngatho cia mwanya Njogu wa Kamau nĩ gũkorwo igĩtambũrũkia ndeto ĩyo na kuma hau tũgũkora mũtongoria kana CS wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe George Magoha nĩ akoretwo agĩkiuga igeranio nĩ cigũkorwo cigĩtambio kona ciothe cia bũrũri ũyũ o rĩrĩ igeranio cia KCSE na KCPE cirĩgĩrĩire kwambia ica ikuhĩ. Akoretwo akiuga ciana iria cigũkorwo cikĩhota nĩ cigũkorwo cigĩteithĩrĩrio na tũrembeko twa maniũrũ. Arutwo othe arĩa meyandĩkithĩtie gwĩka igeranio cia gĩbũrũri rĩu nĩ merĩirwo nĩ minista wa gĩthomo nĩwe Professor George Magoha atĩ nĩ megũciĩka. Akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa Mwiki Primary kũrĩa thirikari ĩheanĩte masks, Magoha nĩ augĩte atĩ maratathi ma igeranio nĩ mekũnyagio mathukuru-inĩ mothe kũringana na mũtaratara ũrĩa thirikari ĩkũheana. Magoha nĩ athiĩte na mbere kuuga atĩ thirikari nĩ ĩkũheana tũrembeko twa maniũrũ mũigana wa mirioni 1.2 kũrĩ thukuru iria itehotete. The children should be at peace because the government is aware that they were out of school for 9 months. And so the exam will take place, but there is no need to be anxious. You can ignore completely the opinion of some of the newspapers who think that you are all going to fail.
I can guarantee you that we are not going to fail. Ngĩribotera Mbuyu TV, njĩtagwo Wambui wa Kahĩa. Na mbere tukigire kuria kaunti-ini ya Embu kuria mutino wa mwaki urakorirwo ukigumira aikari gicagi gia Shauri Moyo kuria aikari amwe no makoretwo magikiuria uthuthuria baraginyo ukorwo ugigikwo nigetha kumenya kihumo kia mwaki ucio urariki kuria MCA wa gicigo kiu nake akoretwo agikinyiriria uthuthuria wiko ndugakorwo nyumba ici cia cino kumana na uteti. Nĩ mutino wa mwaki mwena wa Shauri kaunti-inĩ ya Embu uria uracũngĩrĩria wanangĩku wa indo na gũtiga bamĩrĩ kĩrundo itarĩ na wĩikaro. Aikari arĩa mareyumĩrĩtie marauga atĩ nĩ marokĩte mĩtũkĩ kũruta ũteithio no ĩndĩ indo nyingĩ nĩ irarĩkĩtie kũhĩa, no ahoria a mwaki kuma kaunti ĩno ya Embu nĩ marokire na ihenya na kuhoria mwaki ukaimana ũtanatherema biũ. Moto imeanza kwa nyumba ya jirani inaitwa John. Chenye kimesababisha moto hatujui. Bado uchunguzi unafanyika. Kama ni siasa tutajua, kama ni accident tutajua. Niliingia hapo wakati moto ilianza kuwaka. Mimi nikaanza kuchukua nilikuwa na kuanga na chuma yangu kwa nyumba, nikaanza kutoa mabati. Ndio nilikatiwa hiyo, mnaona vile nguo zangu ziko na mandamu. Sasa nikaanza kuangana kila hata kuingia kwa hiyo moto sikuwa naongopa kwa sababu kuna wakati mwingine bangu ilikuwa inachomeka na nikasimiwa na wao walikuwa kasini. Na kwa sababu mimi ni mimi binadamu kama wao nikajaribu ili hiyo moto tuisime. Aikari amwe marauga atĩ mitino ĩno ya mwaki ya gũkorwo ĩracũngĩrĩrio nĩ ahahami a mĩgũnda meka kila siku, na sisi tunajua kuna watu wanasemanga Shauri ni yao, na ningesema hao wanafikiria Shauri ni yao wanakuja kuchomea mahasla. Mimi ningetaka waniface mimi waache kuchomea mahasla nyumba zao, kwa sababu ni mbaya. Kila wakati tukikaribia siasa Shauri inachomwa. Kuria kamanda wa borithi Charles Kinyua augĩte atĩ ũthuthuria Baraginyu nĩ ũratabanio nĩguo kũmenya kĩhumo kĩa mwaki ũyũ. Ngĩribotera Mbuyu TV, njĩtagwo Njogu wa Kamau. Na kuma hau tugikorwo tukikingira kuria kaunti-ini ya Kajiado kuria atongoria na ateti kuma kaunti iyo makoretwo makioguria utongoria wothe wa bũrũri wa Kenya na mutongoria wothe ukiri gukorwo agicera gicigo kiu na gaikorwo agicugira mbeũ njithi gicigo-ini kiu ni amu mbeũ njithi nio magirirwo gukorwo magitambia thayo no tirumena na ngayukano kihinda-ini giki. Rere ateti mekirire gwika kampeni na makiri ihinda-ini riri BBI rehete uteti thiini wa bũrũri witu wa Kenya. Amwe a ateti mwena wa Kajiado ni moretie atongoria matiga kuhuthira njamba njithi na gutigirira bara ndinaumire ihinda-ini riri mareka kampeni. Njamba njithi ni amwe aria mahuthikaga hindi iria ateti mareka kampeni. Atongoria makiuria ateti matiga kuhuthira njamba njithi na njira ta iyo. Hakiri uguo ni moretie njamba njithi matiga gwitikagira kuhuthika hindi iria ateti mareka kampeni. Amwe makiuga ati tiga mutongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta magĩire na wĩiguano na Raila, amwe a bunge na ateti no marehe here piu tondu cio ni siasa cia kuhurithania andu. Tugerekei tuikare turi andu mendanite tuhote gutwara bũrũri witu na mbere ta Kenya. Tutikwenda violence ici tuonaga every election cycle. Tutikwenda andu aitu matuike ni agukua kahinda kangi. Tona maundu matirathie wega ihinda-ini riri tondu wa njamba njithi ni iraheo kindu kinini igathie guthukia function. Njuge we ungiheo $200 ri ndugathie gwika uguo tondu uraikio mwaki-ini utekumenya. Hata guthie haria uthie uhurirwo hau ukwire hau. Na leaders aria maraheana ciana citu mbeca nigetha ikarwe ri. That is a shame on our country. Wanatigagia ni uria mugathe Uhuru manyitanire na Raila kuringana na uteti uria ukoretwo ugitwarithio ni andu angi. Gwiciria riu tungiri na haro nene muno. No tondu uria Mheshimiwa Raila na Mheshimiwa Uhuru mahotire kunyitana, gwiciria undu ucio niguo hotete gututeithiriria. No ciiko iria tuhotete kuona no twende kuga ati ti ciiko njega. Ta riu kuona ati abunge no marwe na mararua tondu wa ringi ati ni akuma murengo uyu na aria angi uria matiagirire. Onio magirire kwanza gututhondekera sheria cia kugiria maundu ta macio mekike. Ngĩribotera Mbuyu TV, njĩtagwo Njeri wa Mbĩrũ.
Gatho cia mwanya Jerry wa mbere kuri kuria kaunti-ini ya Kajiado na tawaki uri uthi na mbere kuhungura kaunti-ini ya Kajiado ngetha guikorwo ugikimathira mwiroreri witu ndeto nginyaniru na ndeto iria cigikorwo agikimenya uria bururi wake uragithii na mbere maria hau ho gukorwo gikirira gaturumo maria tugukuharirie miaraho ya thaa mugwanja na maria andiki aitu a mohoro marathi na mbere na gukumathira ni ati umuthi nigo uria wakire muthikafu munene wa kanitha wa Anglican Diocese ya kuria mwena wa mbere niwe etagwo Gideon Ireli egukoragwo agikihurukio muthenya wa umuthi kuria mwena wa Kirinyaga arikitu a mohoro magukorwo magikihungura matura mau na makiri ku maikarite mesheba nigetha magukorwo magigutamburukiria ndeto yo mohoro ni waitu mareme kurumirira oho kiama kia Jubilee gikoretwo gikiuga ni giguikia nja ma senator atandatu a guthukio aria kuringana na uria makokiritwo magikiuga ni ati thutha wa timu ya national management gukorwo ikihura muhuri ati maseneta aya na makoretwo magikiaga mitugo na koguo makinyanirite gukorwo magikio nja wa kiama giki amwe ao ni Senator Isaac Mwaura na Millicent Omanga na Victor etawo Prejel Victor akiri na Iman na na hakiri na Christine Zawadi acio nio magukorwo makiri amwe aria magukorwo magikio nja kuringana na kamiti no kana na utongoria wa kiama kia Jubilee maragikio nja ni kurania mathikoretwo na mitugo miega ya kiama kuringana uria kiama kiu gigukorwo gikiri na munio wa Kinyanjui niwe mugukorwo mugicemania nake hacia kurukigera thaa imwe cia hwaini na ngugiciria ni gukorwo agiethanite na Senator Isaac Mwaura na rikena Millicent Omanga kumwiroreri witu twagaikorwo githi haraya ni amu aikohota gukorwo akinyitana nao na tukimenye niki kiraria kingi kiama-ini kia Jubilee niki gwiragituma gukorwo na nditimurano ici ni cia utetire kana ni maundu mathini ma kiama maragituma gukorwo na maundu makundu aikorwo githi haraya ni amu andiki aitu a mohoro no maragithie na mbere na gukuhungura matura ngurani guku na county-ini ya Nairobi na kinya county yo ya hau hakuja na mwirori wa Mbuyu TV ukikorwo no githie no uragithi na mbere kuhanika hau hakuja no gira tukorwo tugiki wa wikire mohoro-ini maitu korwo gituhurira thimu ya na ihenya kuri 0777555800 niyo kifugu mugwanja ithano inyanya kifugu na tukorwo tukimemerekia mohoro mau makiri kana wikorwo na woni othe uko kwa Mbuyu TV no ikorwo gituhurira thimu iyo gaikuririkania mwirori wa Mbuyu TV umwe kiumia gikiri kiumia kia wendo tuikorwo tugicemania kuria mwena wa GS Grand ikiri kuria mwena wa Ruiru korwo kimenyithia edwa na andu othe maikoragwo mendanite andu othe mehiko-ini Marcus Mwangi ndagakirigana ni gukage wayuka na mwendwa wake ni kuria mwena wa GS Grand kuria tugaikorwo na ataramu ngurani igogona ni kibagitwo ni Mbuyu TV kuria waikorwo ugicemania na amemerekia Mbuyu TV imwe kwa imwe tukorwo tugiciaria cia mici tugirungire cia wendo anigetha wendo ugikorwo ukiri na mithigi miega gigira mitambo-ini ngakiona gikorwo githoma ndumiri ithatu iria gikoretwo gigikirio guku mwena wa Facebook gakiona Frank Captain atikangata nia cia kangata ndukorwo tugikiaria hwaini. Thank you muno Frank Captain ndukorwo ukiri mitambo-ini thite ugereire ndumiri Peter Nice akiwa Nairobi Metropolitan tukiri thiini muno. Thank you muno Peter Nice. Keshi Eunice akiuga akiri mwena kuria wa mwena wa Kahawa West akiuga ni agitwamukira wega muno Marcus Mwangi akiuga we ni akiharirie gukorwo agitwara nyarari yake kuria mwena wa GS Grand nawe mwiroreri wa Mbuyu TV ndukana gikorwo ugitigwo na thwa Dennis Kimulio akiuga kuma kuria mwena wa JKIA aragitwamukira wega na gakenio ni mohoro mu makinyiru Mathenge Alex akakiuga nake akiri kuo thiini muno mwiroreri wa Mbuyu TV gikorwo gikiona ndumiri ikiuma haha gwenda kumithoma nduye na haria ya ikorwo igikiurira Wanjiru wa Ndungu kiri kuria county-ini ya Murang'a nake arakiuga akiri thiini muno akiakiuria mwenda wake nake agaikorwo akimutwara akuria mwena wa GS Grand gukira gwiciria mwenda wake akiri haria ni agaikorwo akigua ndeto iyo
Frank Captain na kiuga yagiturira na kunyita wega muno akiri kuria mwena wa Thuguno Rose Kiwara ndai kuona muno Julius Karago Molawi na akega kiuga agakiuria Dorokasi akiri mwena uriku Dorokasi na ikora gikigira ha muthenya wa rucio ndai ikora gigutaburukiria tafarira tukiendete ma na mwiroreri wakwa wendete ma tafarira ya Akulino Thursday ni ono gukoro gigikirira gikwiro Maya Mbuyu TV Miaraho ya muthenya wa umuthi ni tukiuma na wega gitwo Kamau wa Mwangi gitwa kimenyaga kero wina horo thi na mbere na umatho waku ni Mohoro Mbuyu TV Mbuyu ito iyuire bui urerorera Mbuyu TV TV Kenado Kiadeto urerorera Mbuyu TV niyo wetu tieregaine Nyamate ire manene ni nangona maingi Unikigetumire we wage kunyenda ai Nithindakana kwimahetia ndakuhiteirie Muka wake mani Nitoya moko iguru Onoke nunga gokoro ne wadunya karo Yokerie me Eho ndakugurire tondu mbisa Wagaikirie kioro Narekia kwa na muthuri Nairobi Ngimenya witaga tuirio twega Ina gakena